Mbeca cia kũnyitĩra ũrĩmi wa iria na wa maembe. Wa kerĩ, nĩ ũhoro ũcio ndagweta wa community projects na bursary. Nĩ tũgĩte nĩ tũkahe bursary ciana cia ndĩ. Ndaingĩrire ngĩkora ciana cia ndĩ itiheagwo, tũkĩamba tũgĩcihe kĩndũ gĩtwĩtaga bursary ya andũ arĩa maraumire day school marahĩtũka marathiĩ university. Kwa rita rĩa mbere kuma kaunti ya Murang'a yanjĩrĩirie, nĩ maronire mbeca na mahota kũingĩra university andũ arĩa mathomagĩra ndĩ. Rĩu bursary ĩno ĩrahĩtũkire ira, nayo nĩ ĩgũteithĩrĩria ciana iria ciothe cikũhĩtũka number one, number two, number three, all public schools, makĩingĩra form one nĩ makuona 15,000. Macoke kũgĩe na bursary ya ward ya 1 million per ward thĩinĩ wa Murang'a. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu nĩ tũraigire mbeca keheri thibitarĩ ya Mathioya. Mathioya matikoragwo na level 4 hospital, no rĩu nĩ kũraigirwo mbeca cia gwaka Nyakianga yambatio ĩtuĩke level 4 hospital. Wa kerĩ, Murang'a thibitarĩ ĩhote gwĩkwo refurbishment, kũndũ tũgwĩta Kangema, kũndũ tũgwĩta Maragwa Rural. Tũcoke twake thibitarĩ njerũ, kũraigirwo mbeca keheri harĩa twĩtaga Keno, nĩguo gũthondekwo thibitarĩ njerũ tume nĩgetha andũ magathiaga thibitarĩ matagũka kũndũ kũraihu. Tũcoke tũthondeke wodi ya Kandara na Kĩrwara, onayo ĩrĩke thĩinĩ wa budget ĩno. Kau kangĩ ngwĩciria nĩ ũhoro wa Kang'ata Care. Ona ndĩronire nginya ũkĩmĩrugũria na ndĩ mekora kũnyita Kang'ata Care nĩ kuga atĩ na ĩrenda gũkinyanĩria kĩ, tondũ ndarikana hĩndĩ ĩrĩa warĩ senator nĩ maita maingĩ mũno twanereherwo rũgano nĩ Victor Kinuthia ũgĩka medical camps. Njuge rĩu ndĩ ta gavana, wĩra wakwa rĩu nĩ kũng'ang'ana thibitarĩ ciagĩre, na nĩkĩo ndokire na meciria maya ma kũnyitanĩra na NHIF. NHIF nĩyo maheanaga kandi. Ndathire ngĩaria nao.